Orere ciiko cia airitu anini kuhanda ithiete na mbere kurithia mutwe thirikari undu umwe na aciari na muno makiria mahinda-ini maya thukuru ihingitwo. Mutaratara wa watho uria wiriga gutemanio mbunge-ini ya Senate no rihutitie maundu ngurani ta githomo kia njira cia gubanga uciari, uruti wa nda, ugimaria wa airitu, kuhingithia atumia matikohe nda gatagati ka maundu mangi no uthiete na mbere kwamburura rugari gatagati ga ikundi itiganite. Mutaratara uyu wa watho no rio kurikanite ta Reproductive Health Care Bill 2019 wendekithitio ni Senator wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika na kuringana nake urongoreirio kugitira airitu na atumia kuumana na gukuithio mirigo iria yumanaga na wohi wa nda. Ithuĩ nĩtwarega na angĩkorwo Susan Kihika arutwo kuria ararutirwo ningĩ acoke aturehere kĩngũki gũkũ tutikwenda. Twina kĩngũki gĩa coronavirus tukiya kĩngũki kĩngĩ na tutikwenda Ngai arakare. Nona gũtuĩka ndũrĩ ũrahĩtũka na gũtuĩka watho, atongoria matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũũtũngia uregani gũkũ makiuga ona ndũbatiĩ kũhĩtũkio mbunge-inĩ. Tondũ mbiru ĩyo ĩgũthũkia mwana waku na ĩthũkie mwana waku. Umwe wa marĩa mahutĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho nĩ mũtumia kana mũirĩtu etĩkĩrio kũruta nda, no wĩra ũyũ no mũhaka ũrutwo nĩ ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũciari, na no mũhaka hakorwo na wĩira wa atĩ mũtumia gũthiĩ na mbere gũkua mwana ũcio no kũgĩe mũciari na mwana ũgwati-inĩ, na kana mwana gũthiĩ na mbere gũikara nda ya nyina no gũcũngĩrĩrie aciarwo na mathĩna ngũrani ta ma kĩmeciria, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kĩndini gũkũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra bũrũri ũrike irima-inĩ ta rĩrĩ rĩa nduma. Tutikwenda tũgacirithio nĩ ciana citwĩtaga guka, tutikwenda gũgacirithio nĩ ciana itwĩtaga baba, na nĩ tũkwenda gũtiga bũrũri ũyũ ũrĩ mwega. Koguo mbiru ĩyo ĩtiganwo nayo, twambe tũkonsultwo ithuĩ tũrĩ ahunjia na tũkonsultia aciari ĩthĩithio nwa public. Na tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kona korona ciĩko cia mamwe ma marigitari kuhingithia atumia nĩguo matikohe nda matekũmenya, mũtaratara ũyũ wa watho no wendekithĩtie ndagĩtarĩ wanyitĩkana ekĩte ũguo agakinyũkagĩrwo ikinya rĩa kĩwatho ta gũikio Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ona kana akahũrwo faini ya ciringi mirioni 2. Tũroria ona president witũ gutikagĩa atĩ ihinda rĩake rĩa gwathana bũrũri ũyũ nĩrĩo kũrarehwo watho wa gũkomania, nĩkĩo kũrarehwo watho wa gũthũkia ciana citũ cia mĩaka 10, nĩrĩo kũrahana ũhoro wa mbegũ ĩrutagwo andũ tarĩ ndegwa. Mũtaratara ũyũ wa watho nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka ngathĩ itiganĩte mbunge-inĩ, no kĩũria gĩa kana nĩ ũkona ũtheri no hĩtũke no ihinda rĩkuga. Tũrareherwo rĩu. What is this? Nĩkĩ gĩkĩ rĩu gĩko? President witũ twakũria rĩu no thikĩrĩrie. Bũrũri ũyũ ndũgacambe ũrĩ kuo. Na ndũgetĩkĩre kĩrumi gĩa Sodom na Gomora gĩũke ihinda rĩaku. Eka gĩgoka hĩndĩ ĩngĩ okorwo nĩ gĩgoka no ti hĩndĩ yaku. Mĩaka 7 mĩhĩtũku nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa kũgitĩra atumia na airitu arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe ngũrani gũkĩrĩkana nĩ amwe arĩa makoretwo ũgwati-inĩ wa kũhingithio nĩguo matikohe nda matekũmenya, mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere rungu rwa metha.